Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, arĩ Friday ya mbere ya mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ wa 2022. Ngagũcokeria ngatho nĩ kwĩrorera mohoro ma Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, na rĩu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Ruto gũtongoria kambĩini cia Kenya Kwanza Embu, gũkũ nake Raila arĩ kaunti-inĩ ya Nyamira. Atongoria a Gĩthii gũkũmithia ngahĩha ĩrĩa ĩratumũkire mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratongoragio nĩ Karũa Gĩthii. Ekũĩrwo atandatũ nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na njũragano na ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ma Naikuru. Na tukiambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũnini wa President William Ruto nĩ ahũndũkĩte matũũra-inĩ gũthathaũrĩra Akenya kĩoneki gĩake kĩrĩa augĩte gĩũkĩte na ũhotani na nja ya moritũ marĩa makoretwo magĩtũnga bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Embu, Ruto nĩ okĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa agwetete ta gũthaka na meciria ma Akenya kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa gũikũrũkia thogora wa mũtu na ciringi igĩrĩ. Akiuga mũrigo ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ cia Akenya mũkĩrĩte kĩhonia gĩa ciringi igĩrĩ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe wĩna riboti ĩno kuma kaunti-inĩ ya Embu. Iti njerũ ya kambĩini cia mũnini wa president cia gũkinyĩra kĩenyũ kĩnene gĩa kura itanyihĩire 300,000 cia kaunti ya Embu. Yagĩrĩirie thoko-inĩ ya Kathimu Manyata, yatuĩka nĩ itũũra-inĩ rĩa Karurumo Runyenjes, ciara mbere ya rũgongo kura itanyihĩire 300,000 cia kaunti ya Embu. Yagĩrĩirie thoko-inĩ ya Kathimu Manyata, yatuĩka nĩ itũũra-inĩ rĩa Karurumo Runyenjes, ciara mbere ya rũgongo na Meka mbere ya kĩanda. Watu wa Embu ndio tumekuja hapa kwenu kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali tuunde serikali tarehe 9 ya mwezi wa 8 ambayo itashughulika na mambo ya mwananchi wa kawaida. Ni mũraiguire mũthenya wa ira njamba ĩno ĩgĩthoma manifesto ithe mũtironire nĩ njega biũ. Wa mbere tũrenda tũrore mũrĩmi, tũgũithie bei ya bataraitha, tũgũithie bei ya indo iria tũhũthagĩra o mũthenya tũkĩrĩma. Ruto na mbũtũ yake mahũthĩrĩte mweke wa icera rĩrĩ gũthathaũrĩra mũingĩ kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, akiuga nĩkĩo kĩhonia kĩa bũrũri. Jana mulisikia tulisema kwenda mbele kuanzia mwaka huu wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF tutapunguza ikuje shilingi 300. Jana kama ulisikiza yeye wakati tulikuwa tunazindua manifesto, mambo yale tulipeana kuhusu mwananchi wa hapa Embu yalikuwa ndani ya hiyo manifesto. Tumekubaliana hao polisi wameumia. Tangu Mwai Kibaki aende wamepata shida mingi sana. Bei gharama ya maisha imeenda juu, mshahara yao bado angaliwa. Tumekubaliana tutaongeza hao mshahara. Wakae mzuri. Mbũtũ ya Kenya Kwanza nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthaka na meciria ma Akenya na njĩra ya kũgũithia thogora wa mũtu na ciringi igĩrĩ. Alafu hawa waliohujumu mpango ya Big Four wakasambaratisha mpango yetu ya fertilizer subsidy, ati wanataka tuwapatie nafasi tena ya kuongoza. Hii watu wanatosha kweli kuongoza mahali popote? Na wewe Munya hauna heshima. Ati unapunguza bei ya uga ya ugali na shilingi 2. Hiyo Munya, Wakenya wamekuambia nunua peremende na hiyo shilingi 2 ukule. Itigarĩte thikũ ndare tũrike gĩthurano-inĩ, Ruto augĩte nĩ akahingĩria mũingĩ wa Embu ciĩranĩro iria amerĩire, iria nĩ hamwe na waki wa mabarabara, thoko, kũhe aikari thitima na mangĩ maingĩ. And now it is very clear. It is very clear that this is the team that has a plan to transform our country. Kwa hivyo nawaomba watu wa Embu, hii round inakuja, wakati unapiga kura ni wewe unajipigia kura. Wanataka hizo barabara umetaja. Tafadhali leo, siku ya leo hapa mchana, tuandikiane na wewe kwa roho kwamba hizo barabara 2 utahakikisha zimepata lami. Muthenya wa ruciu mbutu ya Kenya Kwanza irigirwo kuhungura kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi matũũra-inĩ ma Marimanti, Kathwana, Chogoria na Chukaiga Mang'ombe mbere ya kwarĩra thabarĩ yake ya thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru muthenya wa kiumia na muthenya wa mwambĩrĩrio. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa president kũrugũria manifesto yake kũgerera ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ahũndũrĩte icera rĩake icigo-inĩ cia ithũĩro rĩa kĩrĩma ihenya-inĩ rĩa gũkinyĩra kura itanyihĩire 300,000 cia kaunti ya Embu. Ruto akiuga nĩ hĩndĩ meri yake yahũrwo cabi na erĩgĩrĩire atĩ ĩgũkinya gĩcukĩro-inĩ ĩrĩ na ũhotani mũnene. Ribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Iciara kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga hamwe na mutirithia wake Martha Karua na Kalonzo Musyoka mahinyĩrĩirie aikia a kura makĩria ya 3,300,000 a gĩtarũ kĩa Nyanza magathura Raila Odinga na kura 100 kwa 100. Odinga na mbũtũ ya Azimio makĩoha aikia a kura a kaunti ya Nyamira nĩmorotete ang'ethanĩri ao a Kenya Kwanza makiuga atĩ kĩoneki kĩrĩa kĩrarugũririo hwaĩ nĩ mũnini wa President William Ruto gĩtirĩ handũ kĩronanirie ũrĩa Kenya Kwanza makahũrana na ungumania. Azimio makiuga Kenya Kwanza nĩ atongoria mena marũrũ ma ungumania. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mbũtũ ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ĩhũrĩte kambĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ĩgĩtuĩkania matũũra ma Ekerenyo, Nyamaiya, Borabu, North Mugirango na West Mugirango hamwe na Kitutu Masaba kaunti-inĩ ya Nyamira kuha aikia a kura. Odinga na mbũtũ ya Azimio arĩa manyitĩtwo ũgeni Nyamira nĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i ũrĩa ĩno nĩ kaunti yake ya mũciĩ maugĩte rĩu nĩ ihinda ikinyu gĩtarũ kĩu kĩa Nyanza kĩrute president wa gatano wa bũrũri ũrĩa nĩ Raila Odinga. Materials ambazo ziko katika hiyo county, hata kama ni mazao ya kutoka kwenye mashamba kutengeneza ili kufanya kitu inaitwa value addition, na hiyo italeta ajira kwa vijana wengi zaidi. Sawa? Hiyo ndio sababu nasema tofauti yetu ni kubwa sana na wale ambao ni wapinzani wetu. Mumejitokeza kwa wingi, watu wote waelewe ya kwamba Abagusi wanasema rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Tuanze na kuonyesha kura zake hapa. Kura zake, kura zake. Atongoria acio rĩu makĩũria aikia a kura makĩria ma 3,300,000 a kaunti 6 iria nĩ Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, Kisii na Nyamira cia gĩtarũ kĩa Nyanza makeyumĩria othe na maikĩrie Odinga kura 100 kwa 100. Mimi nasema nataka hapa Nyanza iwe 100%. Ngapi nasema namna hiyo? Tukijitokeza kwa wingi tufanye vile wenzetu walifanya last election ya kumira, tutashinda uchaguzi na 70% Mungu akikubali. Hawa watu vile umeona wewe mwenyewe tumekubaliana na have secured the approval na sisi wote, wale vijana wale tuko nje ya nchi hii tunafanya kazi, wale tuko katika private sector, sisi wote tutapiga laini nyuma yako wakati huu. Hapa Kisii ni nyumbani na wewe ni mtu wetu kutoka hapa Nyanza, na sisi tumesema tunakupa kura 100%. Hebu nionyeshe 100%. Saa hii kura hii nataka kila mtu amuka asubuhi na mapema. Tunataka tupige kura 95%. Tarehe 9 mapema zaidi, turnout iwe kama haijaonekana. This is an election like no other. This is an election. Naomba Wakenya mnisikilize. Uchaguzi huu unaweza tukafanya Wakenya tukawa tumepoteza jamhuri yetu. Odinga o rĩngĩ akĩhinyĩrĩria aikia a kura bũrũri-inĩ mamuthurĩre ambunge, ma MCA na ona magavana arĩa marũgamĩte na tigiti wa ciama cia Azimio nĩguo ahote gũkinyĩria mũingĩ matũũra-inĩ kĩguni gĩa thirikari yake. Nikimkumbusha hii si mchezo, ni maisha yetu. Tukubali tuende safari pamoja, Tulainishe maisha yetu. Onyesha kura za baba niende. Onyesha, onyesha, onyesha. Marĩ Nyamira atongoria acio nĩ mekĩrĩire nganja wĩrutĩri wa mũnini wa President William Ruto na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza wa kũhũrana na ungumania, makiuga atĩ Ruto akĩrugũria kĩoneki gĩa Kenya Kwanza mũthenya wa ira hatirĩ handũ aragwetire nĩ akahũrana na ungumania ũrĩa maugĩte nĩguo ũninĩte bũrũri. Jamaa jana wana launch ile manifesto yao, wameongea mambo mengi. Mimi nilikuwa nimetega masikio, sijasikia wakitaja hata mara moja neno ya ufisadi. Hakutaja hata dakika moja neno ya ufisadi, na hiyo ndio shida zaidi. Kabla mtu atoe ahadi zingine, watoto wa Kenya watauliza wapi laptop? Ulisema kila mtoto atakuwa na tablet. Wangapi hawa watoto wako nazo? Kwa hivyo ahadi ambazo zaweza kuaminika ni zile ambazo ndugu Raila na sisi wenzake tukiungana naye tumezitoa. William Ruto kwa miaka 5 akiamka usubuhi vita yake ni Matiangi, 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 ama muoni hiyo? Amuoni hiyo? William Ruto adui yake mkubwa kutoka mahali ya Wakisii ni Matiangi. Na William Ruto akipata urais hivi, adui ya kwanza ya kudeal naye atakuwa Matiangi. Mtakubali hiyo nyinyi? Mtakubali? Rũciũ Jumamothi, Odinga atanyĩtwo gũtongoria mbũtũ ĩno ya Azimio kuha aikia a kura a kaunti ya gwake mũciĩ kaunti ya Siaya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nyamira, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. President Uhuru Kenyatta nĩ agathĩrĩirie rũhonge rwa mbirarũ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao gũtungata bũrũri igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mehokeirwo wa kũgitĩra bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria makurutu erũ arĩa marĩkĩtie mathomo mao kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Eldoret, oete mweke ũyũ gũtambũra tabarĩra ngũrani iria rũhonge rwa mbirarũ rũteithĩrĩirie gũkinyanĩria rungu rwa wathani wake. Kĩharo-inĩ gĩa kambĩ ya mbirarũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu uma mũthenya wa mwanya kũrĩ gĩkundi kĩa makurutu arĩa marĩkĩtie gũtiriha mathomo mao ma ihinda rĩa mĩeri 6 matanarika gũtungatĩra bũrũri honge-inĩ ngũrani cia mbirarũ. Rais kinafuata kipindi cha kuweza kuwatuza na kuwazawadi. Mũgano na ũrĩa gũkoretwo mĩaka 2 mĩhĩtũku hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, mũingĩ hamwe na famĩlĩ cia makurutu aya nĩ mahingũrĩirwo mĩrango gũka gũkũngũĩra hamwe nao. Rĩrĩ igongona rĩa mũthia rĩa President Uhuru Kenyatta kũrekereria makurutu ta mũnene wa mbũtũ cia ũgitĩri nĩoete mweke ũyũ gũtambũra ũtungata wa mwanya wa maabitha a mbirarũ tabarĩra-inĩ ngũrani cia gwaka bũrũri igũrũ rĩa wĩra wao wa kũrangĩra bũrũri. I have tasked the KDF from time to time to take charge of various strategic national programs and even to rescue failed institutions. Kuma gũkĩria kilomita 600 cia reri ĩrĩa ngũrũ kũrurumũra rũhonge rwa thirikari rwa Nyama KMC gwaka mũnara wa kĩririkano wa njamba cia bũrũri ũrĩa ũrĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru kũrĩa kũrĩ nginyagia nyũmba ya indo cia kĩririkano no imwe cia tabarĩra iria atambũrĩte akiuga nĩ iteithĩtie kũhonokeria bũrũri mbeca. We have seen your service through the Nairobi Metropolitan Service, where residents of Nairobi can now access basic health services. You also did it for the nation when you anchored our national response to COVID-19 pandemic, and in moments of national disasters and civil emergencies, your efforts saved lives and property. President agĩthiĩ na mbere kuuga atĩ thirikari yake nĩ ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ maabitha a mbirarũ nĩ maraheo gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na gĩa kĩrĩu, na oho thirikari no ĩrorete ũhoro wa kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. We have gone further now to enact a law that creates safeguards for your retirement and also facilitates the integration of anyone incapacitated or severely wounded in the course of his or her duties. Ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrĩ igũrũ, President akĩũria mũingĩ wa bũrũri wĩcirie ũhoro wa wĩrutĩri wa maabitha aya ũtungata-inĩ wao na ũguo maige bũrũri mbere ya maũndũ mothe. So at a moment like this, as the political tempo towards the upcoming election rises, we are called upon to reflect the sacrifice made by many and the scars borne by our sons and daughters following their service to and in defense of Kenya. Mbere ĩyo President Kenyatta ekwambĩte kũhingũra thibitarĩ wa kĩrĩu wa Eldoret Regional ũrĩa ũrĩtungatagĩra maabitha a mbirarũ kuma itarũ cia rũgongo rwa Rift Valley, rũgũrũ rwa bũrũri o hamwe na Nyanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na twambe tũikĩrie oro hanini, ndũkahutie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. 30% kũrĩ andũ arĩa maikaraga.